maguru, maitho, kanua, ciothe ithiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa gaka. Ciothe ithiĩ nĩ ũndũ wa gaka kanini. Ati ũguo nĩguo Paulo aroiga mwagĩrĩirwo nĩ gũikara. Kara na kanini nĩ karwaru karĩa kara kau. Nĩ Njeri mũrwaru na Njeri ti wa bata. Kwanja nĩ atondoiraga koguo ndarĩ ũndũ angĩteithia kanitha mũno. Na ona endagia nyanya koguo mũhothere wake ti mwega. Na ona rĩu nĩ ahũragwo nĩ mũthuri koguo tũtũraga na cira. No nĩ atĩ ena thĩna. Nĩ thĩna wao wa mwĩrĩ wo. Angĩgĩa thĩna nĩ thĩna wa mwĩrĩ wothe. Kara gaka gatingĩrwo wĩteithie we ona tũtirĩ ndũteithagia mwĩrĩ. No kangĩrwara gakama mwĩrĩ wothe ũgũkĩra wĩthambe ũtware kara na gakinya thibitarĩ kara karĩrĩrio nĩ kanua. Rĩu rĩ kara gakinya thibitarĩ karĩrĩrio nĩkĩ? Nĩ kanua. Nĩ ndera we. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ no nginya kanua karĩrĩrie kara. Arafu no nginyagia dawa ĩgerenda. Da ipende isipende. No nginyagia participate thĩinĩ wa kũhonia kĩ? Kara. Na magũrũ mende kana matiende no nginya makue kara magatware thibitarĩ. Matingiuga niĩ ndigũthiĩ ndirĩ mũrwaru. That is what being one board means. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo gũtuĩka amwe. Koguo if you want to be truthful and to be a people of integrity, ũhoro wa ma nĩ atĩ ũrĩa mũnini mũno ndũngĩdisregardwo nĩ ũrĩa mũnene mũno. Ithuothe nĩ tũiganaine. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũrũme na wagĩre, Mwathani atũteithie kũhana uthi na cindano. Nguo ĩyo wĩhumbĩte ĩnyitithanĩtio nĩ kanyamũ karĩho gatarĩ kĩene getagwo uthi. Nĩ mwakona ona ũngĩkaiga magatingĩrũgama nĩ kanyamũ ga tũhũ mũno. Ona ũngĩgakorwo heo ta kĩheo ũngĩona tarĩ matharaũ wekwo. No gũtirĩ nguo haha ĩtanyitithanĩtio na kĩ? Na he kanyamũ kangĩ getagwo cindano. No nginya gakorwo ho nĩgetha uthi ũrute wĩra. Nĩkĩ kĩnene uthi na cindano? Nĩkĩ kĩnene? Te gũtirĩ. Nĩ ciothe. Rĩu cũcũ anjĩraga mũndũ ndakanyarare uthi kana anyarare kĩ? Cindano. Ciothe iheanagwo nĩ Ngai na ũhũthũ wacio. Rĩu we nawe nĩ wega wĩrute. Bwana asifiwe. Na ndũkae gũtuĩka mũkristiano ũrahũthia ũrĩa ũngĩ ũkĩmũblamaga. We live in an age when people want to blame others. O ũndũ wekĩka mahĩtia nĩ ma mũndũ ũcio ũngĩ. Ezi niĩ ndireona handũ ha nyumbũre mehia, I want to blame somebody. Handũ ha njĩtĩkĩra ndĩna mehia na ndĩna mahĩtia, ndĩrenda kuga atĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ta ũrĩa Kamaru ainaga akoiga atĩ maitũ ndume wone mũhiki ũrĩa watũmire ciana ciakwa itunĩhie njuĩrĩ ũrĩa watũmire ĩhũtwo wĩra. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, korwo ndathiĩte kwa mahĩcirĩ mangĩacemanĩtie kũna mũhiki wa makosi mangĩonanĩire kũ? No ndarĩ handũ arenda kumbũra we ena kĩ? Ena mahĩtia. Arenda mahĩtia matuĩke nĩ ma mũndũ, nĩ ma mũhiki wa mĩkosi atĩ nĩwe watũmire abutwo kĩ? Nũ wamũtwarĩte kuo? Akorwo wĩna mehia, mehia nĩ kumbũrwo mekaga atĩa? Moimbũragwo. You don't shift it. Ũgetĩkĩra nĩgetha Mwathani akũhonokie. Otherwise ona ũngĩtinda ũkiuga atĩ mahĩtia mena mũndũ ũcio ũngĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩhonoka. Rĩu ningĩ ũngĩona mehia no magathĩrĩria na no mainĩre ũtarĩ ũramahonoka, ningĩ no wĩra wa tũhũ. Harĩ andũ mainagĩra mehia moigaga atĩ ndeĩraga nĩ ngaka nyũmba ya mahiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ, ingĩamĩakire rĩ arata ndĩ kĩrabu na hikie rĩmwe na ũyũ ũrĩa na ũyũ wa ũmotho, Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire manani majĩtaga mundosi. Rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na kaĩ ũkoragwo na rĩu rĩ. No nĩ atĩrĩrĩ,
mehia tikoinirwo mainagirwo ne kumbũrwo mekaga atĩa mwathani aromũrathima. Thengio mũtungatĩri. Andũ aya nĩ mamũkĩrire Sunday, koguo nĩ andũ ega. Na nĩ mariumbũraga mehia. Nĩ twathiĩ wega, twacokia ngatho nĩ gũtũririkania ũhoro wa kumbũra mehia na tũtikaigĩrĩre mũhiki wa mikosi. We take responsibility. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtuga Ngai na indo iria ciothe atũhete, tũgĩtongorio nĩ Elder Moses. Elder Moses, karibu. Bwana asifiwe. Tutachukua vipawa, tutaanza na tithe na thanksgiving pande hii. Turudi tutachukua the normal offertory. Alafu baadaye tutachukua pesa ya JPRC. So jipange vizuri, in the next 10 minutes tukua tumemaliza, tuende mambo mengine. So tithers wakuje na wale wako na thanksgiving wakuje hapa. Weka bahasha yako ya JPRC na offertory karibu, ndio tuende tu kama tunamaliza. Tithers wale wamepeana kwa paybill na wale wamejitayarisha kuja nazo saa hizi waje. Tithers wakae pande hii, thanksgiving pande hii, ili mchungaji naye atuombee. Thanksgiving pande hii, thanksgiving pande hii, tithers pande hii. Na watu wasimame. Keito hoe. Ni twagucokeria ngatho Ngai ni andu wa wendo uria utwendaga naguo utangiheanika uhoro waguo na ciugo. Mawira maria mothe tugite namo ni undu wa gukorwo we utuhete muoyo na gutire kindu tungire nakio korwo tutire muoyo. Ninge tuhotete kumagara na tukamatha na tugathie mawira na tukathie mawira ma wonjoria ni tondu wa gukorwo we utuhete ugima mwega wa mwiri. Koguo ni tukwenda kumbura ati gutire kindu turi nakio gitaroimite kuri we. Riu hari indo irio ratuhete ni tuoka mbere yaku nigetha tuteithie ritwa riaku itheru na undu wa gwathikira kiugo giaku na nigetha turehe icunje citu gicunje gia 10, turehe mihothi itu ya ngatho, turehe mihothi itu ya maundu maria turikaniire nawe, na ninge ithe witu magana muigua tha tuke tukihokaga o kiugo giaku na tukirigagirira ati ni ugukihingia thiini wa miturire itu. Riu kirore andu aya aku natha nigetha magitamburukia moko mao kuma kuri utonga na utana waku, nigetha magucokerie ngatho na mateithie ritwa riaku, nawe witikire guteithia mawira mao, witikire guteithia ciugo ciao, witikire guteithia wonjoria wao, umahe gwitikirika na kwendeka kuria matindaga, na umakiriririe muno thiini wa maundu maria makwihokeire, na maundu macio marakwira thiini wa ngoro ciao riu, maragweta thiini wa meciria mao riu, we ni umoe na no uhote kumahingia na gukiririria muno. Gitikire ithe witu magana muigua thati maya matuike ni magongona metikiriku hariwe maria mangituma uke urumbuie maundu maitu ona ukiriririe muno. Rathima andu ayaku ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Mwathani aromurathima.
yakwa nawe notathi na iguru yori Ngai wa mwanya niwe ngwethureire Ngai gĩcigĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩkĩhoragĩra nyondo-inĩ cia nyina gĩcigĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe kũrĩa ngĩkĩhoragĩra nyondo-inĩ cia nyina yori Ngai wa mwanya nĩwe ngĩthuurĩire Ngai gĩcigĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe kũrĩa ngĩkĩhoragĩra nyondo-inĩ cia nyina angĩkorwo Ngai rĩa mawega makwa nĩmũkĩrĩgwatĩra hĩndĩ na ndĩthĩno nĩngũthũra waganu na maciaro makuo tondũ marigĩrĩrio noruo na rĩtho yori Ngai wa mwanya nĩwe ndĩthuurĩire Ngai gĩcigĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩkĩhoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Ninataka kukaribisha chairman JPRC kuja to introduce to your team, alafu from there najua tulikuwa tumewatangazia leo ni siku ya JPRC, so JPRC mjipange haraka haraka na pia wengine waweke pesa kwa bahasha, tutachukua tu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Amen. Amen. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau atukinyetie. Na tugacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya wa JPRC. Na ngiugaga ũguo no njĩte wabici ya JPRC. Karibuni sana na tukĩhĩke nigetha tugune mathaa. All officials JPRC. Na oho no ngende nginya ukiuga wabici itu nĩ koragwo ĩnjarie kidogo, nĩ koragwo na research team, na no nyende onao kũmeta nĩgetha makĩmenyeke, and then we will move on together. Thank you. Ni njĩtagwo Mũrĩithi wa Mwangi na ngakenanio Shadi rĩmwe, na nĩ chairman wa JPRC.